Waine mwega tugithie na mbere na kunyitanira nawe kiumia kiega ngakihoka wi mwega muno na ngagikena ni undu wa kunyitanira nawe ningoragwo ngumicite muno by the way njuragia Sunday gakinya ri ndio nipopate hapa niwaambie nyinyi ni watu wa maana ati Ngai agũikaritie hau nigetha ukorwo ukihotana no tiga guikara uguo mundu buri my friend ukiraga we ukimenyaga we mundu murathime ona ugikoma umuthi umenye rucio gokira na mayo maingi muno tondu ni egukorwo agigukiria na nigetha tutonge in the mighty name of Jesus Christ nä riri na ũgima tabarĩra ĩrĩa tũkoragwo nayo nginya rĩrĩa irĩ handa thaa ĩmwe ũmũthĩ tũrakorwo tũgĩthoma maũndũ megiĩ Boringo na Ngai na ya papa nĩkĩ ũratheka na twĩna ndagĩtarĩ kesho hapo nĩgetha atũ wewe ulienda wapi wewe? Mimi niko tu. Bana wewe. Wana watu leire na muzai mtu wangu. Ndio vyo ni gutie kundu thiete. Ndio kuria. Kai twakwitiria. Yake abeta gwikaba. Ndoi mundu amba kuringa thia aba gukaba ajoka ngira ndira jaja. Wa manduka ri. Ndambire ngithi kuria wanjohi ngicira na andu wega. Majoka makinjira we bado ngoja kidogo. Na no uma kuo. Nyuma wanjohi ndathite ira. Cukuru itu ya Karima Primary School. Kuria gwitu wa Njohi. Turari na athomi aria atene aruminae twagite ku motivate ciana iria cireka kianio ya class 6 na class 8 twathite kumera rucio ni gokira umuthi right kuthi na mbere na kubomereria matige kuona mathina maria menamo umuthi nginya kwa micii twageria kumathomithia na history citu haria tumite haria tukinyite na ni marakena muno kwa jamanyo na makinjira hey we Kawambui tukuona kuria na mwina wa Gaci mugithe na ithi no twendere na twagithoma tukinye hau ngamera gutithia goro uguo no nginya mundu okone githomo okone kiheo kiria mundu enakio agitumira na njira njaga uria kungihoteka tondu gutiuka goro uguo no nginya ikohe na kaundu rakimenya so koguo umendete nginya wa ciakura ciaga kuigana no uthiaga kumona ndui na andu metagirira riria githurano gigakuhiriria njikaga uguo ni wa mbere india guira giti tondu hena andu aria mathurire na hena kino kiria mai nakio na maundu ingihotire ku deliver ona itari giti-ini niguo taru ku motivate andu gutetera mbeu njithi gutigira na kia maranywa njohi kuma rucini nginya hwaini ni magia mwihoko tondu ndeciria miaka 5 ni mingi muno ingimarekereria miaka 5 njuge atireke njete miaka 5 ikinyeri tondu ko anake eri kana atatu matutigite ni njohi ino uguo muthenya wakwa wa kumateithia kana kuhoya kura icio ri ndigakorwo ngiteithia cio matari ho so ndio mwega ni kwamba gusave miturire yao kumahe mwihoko nigetha tu improve miturire yao uguo ni gwenda ku wish all candidates akuma kuria gwitu wa Njohi grade 6 na grade 8 ni class 8 ndi ma success na andu othe mareka kigeranio ndimendere uhotani na kaithu akwetagwo Naomi nikaga kigeranio nako wow aya ge class 8 grade 6 nikaguthie grade kodi Kabare Girls nikabodire Kabare Girls ndikaicio nako success na aria mathoma na othe meku Kabare Girls ndima wish all the best karibu sana ndagitari na nitukumicite muno ndaigure kuria Nyandarua muraria English we are English men agahindi menya mbona kale kibaundu bangi you see kana undu mwe ndiri horo wa mutongoria ucio itu mweshimiwa nominated MCA ni arangeririe gutuonia ati twina thabari ya guthie na twina maundu agu nuko tukimenya tondu to nginya umenye githungu atutuke mutongoria to nginya ukorwo mundu yana confidence ona atondoira atigie nginya ni arikia na ndarainainaga tukiruga bere confidence ndio githungu muno agithome confidence ndio githiko kugura nduka-ini wa Gaci gitu na ndabu kongore sana kwa nini kuya arabu ni kiingira maka no githungu ni foreign language araragio horo akiro dinanyita ni report ya heanaga ya committee that means arare cia person ya kiri ate bazo ni wa committee ugo cio ngibe thua ya guikarite bururi ucio aiko yo urakiri ate bokere ari report ye yetu meini so tware rio ro sector tabageithie opere kumucokeria ngatho mwiroreri wa Kameme TV ndimwire ni ngatho cia mwanya hwaini mwega na tukamenya wa muthenya tutunganie ngo coganie njongwa tucire maundu mere matatu megie ugima mwega wa mwiri muthenya wa muthi turaria horo wa vasectomy o mwaka muthenya wa mweri 18 November turageria horo wa vasectomy na ho ne tukaria horo wa men's day na wako tutigicagirwo na tukuguyagirwo muno no ni wega tugeri ku understand vasectomy ni kuga atia ni ngano iriku onokorwo
andå aingä matirä maigua na aingä matiå nä kuga atä nä wega ma understand kwä maå macio mathiaga na mbere na maå ndå maya mothe tå discussaga haha tå ti discussaga nä getha mekwo tå discussaga nä getha andå magä na awareness mamamenye menye nä getha må ndå atue matua make. Aya tũrathiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ndagĩtarĩ Gesho tũgũkorwo tũkĩarĩria hinya wa ũndũrũme na mũno vasectomy na vasectomy nĩ kĩ na nĩ njũĩ nĩ ekũrũgama harĩa nĩ getha atũtarĩrie na wagire gukorwo githi haria akorwo gitutaririe uzito wa vasectomy nigetha tukorwo tukimenya ngacokie ngatho tura telefoni mundu gwitwo J Muchai niwe akoragwo producer wa gibindi giki makire na mundu ogwitwo Chamu niwe director na ndirakiona mafundi ma mitambo meguko tugukorwo tugitwarana na ni ngwenda uthie na mbere na gukorwo kiaraniria na ithuĩ ndirona kwina andu aingi muno marerorera thiini wa Facebook Kameme TV Kenya live Facebook na ikorwo ni urerorera ri click the share button benjiraini Henry Kamau na andu angi aingi ndagitari Boringo na ngai uguo ĩyo nĩyo physiology na anatomy ya ciĩga cia thiri cia mũthuri na nĩ wega ndĩmatarĩrie kĩmwe gwa kĩmwe mũndũrũme wothe na mũndũrũme ũtarĩ na thĩna wothe nĩ arĩ na ciĩga ici line ĩno ĩnja ũguo nĩ kamũhuko getagwo scrotum. Scrotum nĩ mũhuko ũcio ũkoragwo wĩ thĩ wa mũndũrũme ũrĩa ũkoragwo ũcuhĩte na gũkĩanda na nĩ ũkoragwo o mũhuko nĩ ũkuĩte mbegũ igĩrĩ iria tũcitaga testis ĩno testis ĩmwe ĩno testis ĩngĩ kumani na hau o he ngaĩ hena nyamũ ĩtagwo vas deferens nĩ tũmĩkiha tũtũ nĩ delivery tube tondũ tũrutaga hinya wa mũndũrũme ĩno nĩ thito ĩtagwo epididymis aka nĩ gathito ciathondekerwo haha kau kahana white gaka ke igũrũ gaka gaka huona tarĩ wakona ĩtagwo epididymis wĩra wa epididymis nĩ kũiga nĩ thito ya sperm iria citarĩ immature sperms ciagwo haha epididymis from there ciabatarania nĩ tuge njamba nĩ yathiĩ bazuka nĩ yakubia na njĩra njega na nĩ enda gũcukithia athii rĩu makũgera haha moke hĩndĩ ĩyo ũrona haha hatinĩtio rĩ tiguo mũndũ akoragwo ahuana nĩ hĩndĩ ĩrĩa ekĩtwo vasectomy no rĩu gagĩũkaga gathiĩ na mbere ũguo gagakinya handũ nginya he ngaĩ ĩtagwo ngaĩ ya mũthiori from there nĩyo ĩtagwo prostate from there ĩgathiĩ ĩkaumia urethra na mũndũ agagĩka cikauma nja. Take ngori eterere tunyamu tutu aredi tuhana utumikiha ni tutu ĩno nĩ mĩkiha ya thakame right ĩno nĩ mĩkiha ya thakame ĩrĩa rutĩte thakame thĩinĩ wa ngoro na mwĩrĩ wothe ĩgoka nĩgetha kĩga gĩkĩ kĩa mũndũrũme hĩndĩ ĩrĩa tugaga nĩ kũrĩ ũtiganu wa vasectomy na ũhoro wa kũhakũrwo rĩu andũ makiuga ngathenge nĩ hakũrirwo kana mũndũ nĩ athire kana nĩ amendererekire kĩrĩkanĩro kĩgwetaga ũhoro wa mũndũ wothe mũmenderereku kũmendereka nĩ kuuga atĩrĩrĩ difference ya kũhakũrwo na vasectomy nĩ ndũ vasectomy nĩ kũrenga vas deferens right nayo kũhakũrwo nĩ kũrenga kana kũhinga mĩkiha ĩno nginya thakame yothe ũguo nĩ kweherania ciĩga cia mũndũrũme na kũcieherania na ũndũrũme wake ũrĩa ciĩkaga ndiũ kana wona nginya thenge kana mbũri kana maũndũ ta macio rĩ ciĩkĩragwo kablada gagatuĩka tight gakahinya scrotum nĩgetha mĩkiha ĩno yothe ĩkue vas deferens ĩkue na mĩkiha ĩno yothe ya thakame ũguo mwĩrĩ ũyũ wa kawaida rĩu gũtigwo ũcuhĩte oro ũguo ũtarĩ na kĩndũ naguo na actually ndeka ya mũico no gũthira tũthiaga tũnyihĩte tondũ tũtirĩ na supply ya thakame ũgakora mũndũ ũcio nĩka atĩa nĩahakũrwo nĩ twathira na nĩ kũhakũrwo kũu kwako nĩ kuga atĩrĩrĩ citiraruta wĩra entirely gũtirĩ ũndũ ũrathiĩ na mbere rĩu ũcio mũndũrũme nginya mandacũ ndarĩ ndarĩ mandacũ mũndũ wothe ũngiuga mũndũ mũhakũre kana mũndũ wothe mwenderereku mũndũ wothe ũhihinyĩtwo na gũkĩanda rĩ ũcio ndangĩhota mandacũ ndangĩhota namo na ndangĩhota gũciarithia no mũndũ wekĩtwo vasectomy kwĩna ũtiganu mũnene vasectomy nĩ kũhinga mĩkiha ka delivery tube gaku wa sperm nĩ 1% ya kĩrĩa tuonaga na maitho mũndũrũme athiĩ na mũtumia wake kana gĩko gĩa kĩhiko kĩrĩa tuonaga na maitho maĩ macio tuonaga 1% yamo ĩkoragwo ĩ maĩ marĩa maumaga hetagwo sperm macio mangĩ nĩ maĩ marĩa maumaga he kĩndũ gĩtagwo seminal vessel ngaĩ ya mũthiori ĩtagwo prostate nĩyo ĩheanaga maĩ macio mangĩ tuonaga na maitho so hĩndĩ ĩrĩa twahinga haha rĩ mũndũrũme ũyũ ndakamenya ũtiganu na ndakamenya atĩ ena thĩna tondũ mbegũ nĩ arutaga kawaida hinya wake wa mũthuri ũrĩkoragwo wĩ kawaida ona atarĩ na ndarĩmenyage na thĩna tondũ kĩrĩa kiumaga haha nĩ 1% kĩrĩa kiumaga thĩinĩ na nĩkĩo gĩkoragwo kĩ microscopic nĩcio ĩtagwo sperms nĩcio cithiaga gũfertilize itumbĩ rĩa mũthuri ũguo kuga mũndũ nĩ ekĩrwo vasectomy ti kuga atĩ nĩ mũhakũre ti kuga nĩ kuga atĩrĩrĩ no ici mbegũ cigĩthondekagwo kawaida ũrĩa ciĩkaga nĩ gũthiĩ citirĩikaraga haha hakorwo hahingĩtwo hagatinio na hakahingwo githĩ ndona haha nĩ hahinge na hakahingwo harĩkorwo hahinge nginya mwena ũyũ cigĩthondekagwo cigakinya haha ũguo he mũndũ ũkũnjũria mwĩrĩ nĩ within 3 months weka vasectomy rĩ mwĩrĩ nĩ ũhotaga gũthondeka njĩra ciaguo cia kũ absorb
protein icio kana sperm icio o to ria mundurume agikara miaka 3 atajakoma na mundu ri cithiaga no cithondekagwo after 72 hours cithondekagwo sperms nyingi muno o ria cirathii na mbere na kuma cithiaga ciobzagwo na mwiri cigatumika na njira ingi na cigathondeka nginya bado gwika atia gucokereria ingi na ni ukogora mundu ucio wikitwo vasectomy ndagu ni kugwa kigwa discomfort tiga ni thiku cia mbere ta mieri 3 ya mbere atanamba kuhona biu kumani na hau alikoragwo mundu mwe wa kawaida madasho make malikoragwo mesawa na ndalikoragwo na undu wothe ara experience no nginya atinio ndangikirwo kabrada ya ni kuri gitagwo na scalpel ino itagwo scalpel ni kuga ati ni tumikite surgery ni atinitio right ni kuri gitagwo na scalpel ino ya kuhinga akoho igakundikwo nayo niyo ikoragwo very popular tondu ni ikoragwo irreversible right ino ti reversible ino ni na reversible ti reversible na ni kuga ati hindi yo yakundikwo kiria sperm icio cirauma haha ciakinya haha ni hakundike uguo citingihota gukira ndagika fertilization hindi iria agabatara ciana thutha-ini ri no oke acoke kwi ndagitari ituike reversed kana yohorwo akundurwo na eke atia na acoke mundu mwega no riu ino ni ri thina wa gukorwo ukirivaso onokorwo ni undu ugikihoteka ri to no weke bypassing no yuke ha karego na ha karego gekirwo ga tube haha na yote ku deliver no ni kuga percentage icio ni nini muno na bado ni very expensive gwika gucokereria undu ucio undu ungienda kuongerera ni ati ndingi advice mundu gwika vasectomy iyo ni njira imwe ya gubanga uciari ungirora ha tukinyite muthenya wa umuthi male infertility iguru muno ni rambatira na ikiro ki iguru muno andu aitu mena vasectomy cio mareka kuria gicagi cia kawaida maranyua kanuthu gweka vasectomy ici uguo mundu ucio anyuire kanuthu muno ucio nginya hwaini ona sperm ici tirathondekwo ona wali wathi atirikio athi gukihinga ati nimekire vasectomy kia hinya kuria gicagi mekaga vasectomy hindo mundu anyua kanuthu kuma rucio atarite akanyua kanuthu thaa mugwanja ranja tinda muri wakomete mutaro ucio na guthi kumika vasectomy ona onaga no ira wa wana tona gutikiro kia githondekwo handu hariku handu aginya madasho ndari namo uguo no ndecirie tikindo to ruko tukidiscuss onoko ni wega andu magena information ino no mundurume na undurume wake ndukahutio actually you don't support digi support ni ndigera mundurume ahutio mundurume uciari wa mundurume hatukinyite thaa ici twi 30% ya arume twi nao matiahota gukona hinya uyu ona matie na hinya riu tiga vasectomy riu matie nginya na uhoro ucio nginya kiega gitirugama mbegu ici ndehota guciarithia na njira njega matirethukio na njira njega matirokira marakoma ruciri nginya hwaini so vasectomy in short ni kuga atiriri mukiho uyu wa vas deferens ri no ahingwo na ndorahota gutwara ki ndorahota gutwara mbegu ikahingwo yeri nigetha ri ukihingwo mweri uyu ni gutwara uguo no nginya wike vasectomy ki-ini yeri na tikuga mundu ucio ndehota gu perform riri mundu ucio arethiaga aga perform na njira njega uhoro wa kihiko ri hingagia na njira njega atari na gatithio rogothe na mai mari arabatara kura ni marionekaga tondu matiumaga haha maumaga haria ngai ya muthiori iretagwo prostate gland uguo mundu ucio arikoragwo na maundu macio kiria kana family planning ye kana ta mutumia uria ona mutumia athie mikia yake yahingana nyamu itagwo tubal ligation kwa atumia magathiaga makahingwo mikia ya uciari na makorwo mena maundu macio ma gukorwo na meka tubal ligation kana yahingwo na matingi fertilize matingi fertilize na matingi fertilize mutumia uguo ndeciria macio maundu maria twagwo kumenya uhoro wa vasectomy no no okire myths ciikuo nyingi muno ni kuri misconception kana maundu maria andu meciragiriria uhoro wigi vasectomy kindu kia mbere ndarura out ndamwira ndiri effect yothe he hormone ya testosterone hatire kindu vasectomy hatire handu irahutania na hormone na hormone imenye kuragiria haha hano hormone ya mundurume ikuragirio uguo hatire handu irokanira na mukihoyo kuwa sperms peke yake uguo hormone ya mundurume ithondekagirwo haha hormone ya mundurume yo testosterone yathondekwo ndigeraga mukiha-ini uria yikaga ni moods icenjagia thiini wa mwiri hormones tikindo ngideriva tikindo kiratwarithia ati ndahinga hormone ndarenga hormone ni ku elevate moods wagicenjia ukaigua wina sexual urge ukaigua we wina musisimko ucio no kaigua nginya ni urabatara tondu ni kiundu kiroka thiini wa meciria maku na thiini wa mwiri waku hormone ikoragwo ha hormone ya mundurume ri itagwo testosterone ithondekagirwo ha thiini wa testicle ni guthondekwo ithondekagwo thiini wa part ya brain handu hena pituitary glands and hypothalamus glands hau niho uhoro ucio wambagiriria igatuma tu chemical twitagwo neurotransmitters tukoira thiini wa spinal cord tugoka guku mahindi-ini rucio gaginya nginya haha na nikio kora mundu angigia injury cia mutwe angigia injury cia mugongo angigia mathina ma nerves ona madasho ni makoragwo me affected tondu njira iria hormone ithondekagwo ni yakinya handu yatuika affected kana signal tondu nigetha thondekwo ri no nginya mundu ambione wona wiriririe ni from the brain ni thiini wa hakiri kuma hau neurotransmitter tugatumwo tukero teikuruka kuria gwi testicle umere matithondeke testosterone tondu kwina ageni maroka ari tukamba hama
mucio cio wako wica ageni mageka atia ageni magacugurikirwo na mucio wako na ikeno kingi muno so vasectomy de affectaga mandasho ba mundu na de affectaga performance ya muthuri kuria muci turathie na mbere gũthitanĩra na ndagĩtarĩ Gesho agĩthiĩ na mbere na gũtwĩra ũhoro wa vasectomy na nĩ tũrathiĩ na mbere na gũkorwo ngĩkwĩra atĩ ndĩrona andũ aingĩ mũno marakorwo makĩrorera na tondũ vasectomy ti ũndũ mũnene rĩ na nĩwakĩigua ndagĩtarĩ ndakoragwo akĩendithĩrĩria kana akĩendithĩrĩria athuri makorwo magĩkwo kĩndũ gĩtagwo vasectomy nĩ tũgũthiĩ na mbere na kwarĩrĩria maũndũ megiĩ hinya tondũ watwĩra atĩrĩrĩ ndagĩtarĩ the main problem is not in andũ meĩkire vasectomy tene nĩ ũndũ wa mĩrĩre koguo na hinya nĩ wathiri koguo twambĩrĩrie gũcokia hinya wa ũndũrũme vasectomy rĩ tũkĩrĩkĩrĩria rĩ nĩ koragwo na mathĩna okay vasectomy gũtirĩ mathĩna maingĩ moĩkaine actually nĩ very safe na nĩ procedure outpatient tika ũndũ ũka thibitarĩ ũgakoma ward it's an outpatient procedure handũ ũroka ndeka 15 to 30 minutes ũkainũka wĩmwĩke vasectomy. Let me ask you vasectomy ĩyo rĩ nĩ gũthĩnjwo mũndũ othe nĩ ka open surgery kanini na no kamukia tũkũhota gũka-identify wega no gũthiĩ ũkarenga spacula ũgakundĩka nĩ procedure tangĩoya ndeka 30 so nĩ procedure mũndũ athiĩ ka vasectomy na ũkainũka ũkoya weekend thikũ ta 5 ũguo ũkahona na wakorwo wĩ mũndũ nginya bazuko ũrathiĩ na mbere na wĩra ũguo ti atĩ nĩ ũndũ ũkĩrĩ mũnene no nĩ wega ũkirĩte awareness andũ mamenye kũndũ ta ũcio na ndiũ kana Wangeci nĩ ũĩ kũrĩ andũ bado marĩ o mathĩna makuhĩrĩrie vasectomy no matiĩkĩtwo vasectomy teno ya thibitarĩ ti procedure yekirwo tumĩkia tu tũhinganaga tu twenye tondũ wa mathĩna ma mĩrimũ no ũthiĩ mũndũ agĩe STI mũno cia chlamydia ũkore mũndũ nĩ athire akĩgĩa mĩrimũ ya kũgwatanio kĩmwĩrĩ akĩgĩa infections cigĩthiĩ thĩinĩ wa testicles from there ĩgĩthondeka inflammation kana kũroruha kwa mĩkiha ĩyo ya vas deferens ĩkĩhingana yo yenyewe ũguo vas deferens nĩ ũkoragwo no ĩhinganĩte na njamba ĩgakubagia kũu mũciĩ na ndĩmenyekaga kana nĩ kũrĩ thĩna nĩyo ti vasectomy nĩ kũhingana kwa vas deferens. Tanjũrĩria atĩrĩrĩ vasectomy no ume ũthiĩte wĩra? Ĩ nĩ gũthiĩ wĩra. Aya ndũkũhona. Ti procedure nene by the tondũ ũkorwo na maũndũ maingĩ tigana harĩa ũgĩkĩrwo no wega ũgĩthiĩ ũkome weekend thikũ 2-3 rĩ na ti gũkoma mũciĩ na ũikara hau gĩtĩ-inĩ kidogo ũikĩrie rĩ ũcoke ũthiĩ wĩra kawaida. Aya nĩ ũkora Njei athiĩ kũrĩa athiĩ vasectomy acoke mandi ũmũkore haha rũcinĩ agĩtabarĩ agĩthiĩ. No gũthiĩ ũgatĩrĩrĩ no ũthiĩ vasectomy ũcoke ũtindĩke gĩbarũa umĩrie mbere ti advisable tondũ menye mũkiha ũcio no hĩndĩ wohwo ndũhonete ũguo nĩ ũkũigua pain hena tũmaũndũ ũngĩigua na nĩgetha tũke twĩkĩre ũguo no nginya ũkĩhore no wega kuoya thikũ ta 5 procedure ĩkorwo yahona from there nĩ ũgũbatara ta around 3 months ya maũndũ mothe makorwo me normal from there after 3 months ũkorwo normal ndũikaga 3 months ũtarĩ weka gĩko nĩ ũrĩkaga no nĩgetha he tũmaũndũ iguaga to discomfort thĩinĩ wa testicles nĩ iguaga to discomfort tondũ citirakiuma ciamenyete gũkiuma no cigũkinya ũguo mwĩna guo ũkire ũthondeke njĩra yaguo mechanism yaguo ya kuabsorb. Is there a condition tiga rĩu kwĩyendera nĩ kũrĩ condition ingĩtũma kana ĩcũngĩrĩrie ndagĩtarĩ gũgwĩka vasectomy? Kĩndũ kĩa mbere nĩ kwamba ku understand vasectomy nĩ kĩĩ. Vasectomy nĩ family planning ũguo kĩrĩa kĩngĩtũma wĩke vasectomy nĩ njĩra ya gũbanga ũciari na actually ũciari rĩ ti kĩndũ kĩngĩkinya njĩre mũndũ athiĩ thieta ũgabange ũciari kuo tondũ na ciana tũtiraiganire tũciarĩte nĩ kũremwo tũra actually kũremwo tũraremwo nĩ kũgĩa ciana cia kũigana ta rĩu ũngĩthiĩ kũrĩa kwa Better Health ũkoraga andũ mabangĩte raini makĩenda gũteithio ũrĩa makũgĩa ciana nĩ ũru mũno nayo bange raini nyingĩ ũgetha ũrĩa ũgũtiga kũgĩa ciana ndingĩ advise ũndũ nĩ ndona nĩ kaũndũ kara contradict mũno. Tuthiĩ thĩinĩ wa hinya ũcio wa ũndũrũme tondũ nĩ mĩkiha nĩ twakĩona nĩ watũthomithia diagram nĩ tuona mĩkiha ĩyo ũrĩa ĩkoragwo ĩgĩthiaga kĩrĩa gĩtwaraga ĩrĩa ĩingĩragia thakame ũrĩa ĩingĩraga nĩ kũrĩ conditions itũmaga hihi ĩngĩgũmĩra mĩkiha ĩyo mũndũ akorwo atarĩ na hinya ũcio wa ũndũrũme? Hinya wa ũndũrũme kĩndũ kĩa mbere ku understand nĩ atĩrĩ hinya wa ũndũrũme nĩ hormone ya mũndũrũme ya testosterone ũguo kĩrĩa kĩngĩ affect hinya wa mũndũrũme nĩ kĩndũ kĩra affect hormone ya mũndũrũme ta medical conditions mĩrimũ ta cukari pressure mĩrimũ yothe ĩrarehe pain ta arthritis mathĩna mothe mararehe discomfort ya mwĩrĩ waku mathĩna megiĩ mĩkiha ya thakame ũguo kwa andũ magĩaga mathĩna ma kĩrĩa atherosclerosis kũu nĩ kũharden kwa arteries kana ya mĩkiha yaku so he andũ ĩkinya supply ya kĩga kĩa mũndũrũme ĩkorwo nĩ yanyiha mũndũrũme ũcio atĩ aremwo nĩ kũ raise that to that occasion na nĩ wega kũmenya atĩ mũndũrũme nĩgetha raise to that occasion he factors nyingĩ ciaguo no ko cigĩcokanĩrĩra nĩgetha mũndũrũme ũcio atuĩke mũndũrũme tondũ kĩndũ kĩa mbere no nginya hormone gĩthondekwo kĩndũ gĩa kerĩ hakorwo na environment njega ndakũria mandacio maragwo ta iria matiendaga nginya inegene matiendaga ona atĩa
matiendaga nginya ngui igikwa actually menda hĩndĩ ya mbura ĩraura mũhorie gũtarĩ na maũndũ maingĩ mũraigua nĩgetha maũndũ macio concentration nĩ ya hali ya juu sana nĩgetha ĩthiĩ na ĩthondekwo ũguo nĩ kuga mandacio nĩ marĩ factors nyingĩ marĩa iria cingĩ affect kĩndũ kĩa mbere ona weight actually kĩndũ gĩa kerĩ nĩ ũhoro wa lifestyle mĩrĩre itũ ũhoro wa mĩikarĩre nĩ ũkoraga mũndũ ndeka mazoezi mũndũ atũraga arĩaga junks na nĩ ũru mũno ũkore mũthuri gũtaniĩ nyingĩte gwa chipo bugaria chipo ugakora atĩrĩ sausage ciothe fries icio nĩ ũndũ wa thoni na ũndũ wa kĩeha mũno gũkora mũndũ meka maũndũ macio tondũ warĩ wa Ngeci witũ ta imagine raw materials cia gũthondeka mandacu rĩ nĩ kĩrĩa ũrĩire ũguo rĩenda ciũria kũrĩ thondekwo na kĩrĩa ũkũrĩte ĩko kũrĩte kandũma na mwanga na mbego na marenge na ndũ ĩko kũrĩte junks no kũrĩte mandathi na kĩ ũthondekerwo rĩenda ciũria mandathi rĩenda ciũria takĩ na kĩ ndiwĩja no ũthiĩ gwa bundi ũmũtwarĩre nguo ĩtakĩrĩ njega wa Ngeci ũgũthondekerwo rĩenda ciũria kĩrĩa ũtwarire ũguo ĩko ũtwarire materials citarĩ njega rĩ nĩ mũndũ ararehe rĩenda ciũria mandathi you see any gũria atĩrĩ wa Ngeci ndio ũtaria atĩrĩrĩ bundi atumaga nguo na kĩrĩa neo mũndũ akĩgũra mĩtĩ yake ũgĩthiĩ atĩ uge atĩ ũkwendaga gũthiĩ na ũkwendaga gũthondeka kĩhiko gĩaku atĩ we nĩwe wa mbere gũthiĩ kũrĩa chipo ici ciĩtagwo spaghetti no ũrĩaga tũ junks tũu tũmandathi sausage tũcembecembe tũu ũguo tũ crips ucoke wicirie ati uthogewo rĩa ndacu rĩa mundu ukurite marenge no gutindite kama mazoezi gutire mundu ukora o mura uthogewo rĩa ndacu rĩa kĩrĩa kĩrĩa mazoezi athogewo rĩa kĩrĩa rikandona tujumba tutu tukara kuria gwitũ kayore tukara ibandiko kuria nja cerikitwo ati musipigie watu makelele usiku mukuhama ituheagwo no tuthi kuria kayore tondu maundu akayore ndimaroraga na njira njega batiri bathira macio muno so mandacio ni kiria urite na lifestyle itu turie tugicokererie thĩinĩ wa vasectomy no nyende kumenya atiriri mundu uria wikitwo vasectomy kwina changes cia mwiri hihi mundu ni anoraga tondu nyonaga ciitagwo cia thenge ngihakorwo ri ni kunora no ndio kana wanyita hawa Ngeci ati spams no cio stariumaga peke yake no mai maria ma semen ni mariumaga tondu maumaga maumaga hari prostate gland na hari kanyama getagwo seminal macio no marĩkĩkaga kĩrĩa gĩtarĩkĩkaga rĩ no mbegũ citariumaga peke yake ũguo mũndũrũme ũcio rĩ tũtingigwa ahuana ta ũrĩa ya thenge ĩkũhinyĩtwo nĩgetha cikue nĩgetha hinya ũcio ũtũmĩke gũthondeka muscles kana gũthondeka nyama kana nyama nĩgetha ihũre ũguo mũndũ ũcio wĩkĩtwo vasectomy rĩ chances nini no cikorwo chances nini mũno ya cingĩ contribute mũndũ ũcio eke atĩa anore so hatirĩ na significant change na gũtirĩ maũndũ manene mũno ũngĩona ona andũ acio mahinganĩte tũmĩkiha tu twa vas deferens gũtirĩ maũndũ monaga gũtirĩ na evidence makwĩrania ndagĩtarĩ mĩkiha yakwa nĩ mĩhinganu tondũ ndĩraigua ũna na gũtirĩ ũndũ ũngĩigua maũndũ marĩa mangĩ ũgĩkora magĩthira mbere kuga mũndũ akwa he no ũgĩe cancer ya mũthiori anga no ũgĩe mathĩna maingĩ no ũgĩe stress no ũgĩe macio mothe nĩ maũndũ marĩa ona ũtekĩtwo ũngĩgĩa okorwo nĩ mũndũ ũgĩaga prostate gland no ũgĩe ona ũtekĩtwo okorwo nĩ mũndũ ũgĩeta mũgĩa mathĩna maya mangĩ ma prostate cancer na maũndũ macio mangĩ mothe gũtirĩ hĩndĩ ũtangĩgĩa na gũtirĩ na mĩrimũ ĩrehagwo nĩ vasectomy gũtirĩ mĩrimũ yũĩkaine gũtirĩ side effects gũtirĩ side effects kana no discomfort icio na side effects icio cia meciria na ndagĩtarĩ aingĩ nĩ hinya mũno awĩke vasectomy na mũthenya wa mbere ndũngĩthiĩ thibitarĩ uge wenda vasectomy wĩkwo ti ndagĩtarĩ aingĩ kwanja wĩra mĩaka 10 ite ya mĩaka 40 30 nĩ hinya mũno ndagĩtarĩ no nginya akwĩra boiruke gweciria rĩngĩ ũkathua wiki igĩrĩ akwĩra woka abauka na mutumia iyo ya gutinio ni reversible ndĩngĩ reverse ona kĩ okay ti reversible no kũrĩ njĩra cingĩkwo tondũ no to harvest sperm icio tondũ no cirathondekwo no wĩkwo kĩndũ gĩtagwo assisted fertility ũguo he maũndũ ta macio mangĩkwo no nĩ handũ ha ũkinya hau rĩ ndireciria tũkinyĩte hau ha gwarĩrĩria maũndũ macio Kenya nĩ kũrĩ andũ mekagwo icio ĩciĩkagwo mũno mekĩte mũno nĩkĩ wagĩcirwo nĩ kũrehera mekĩte ha mũkesho ala mundu na nĩ magũkwĩra nĩ makwa tũkũdiscuss maũndũ macio ti maũndũ mahithagwo vasectomy ti kĩndũ gĩa kũhithwo na ti kĩndũ atĩ kĩragĩkwo na thiri nĩ tigano harĩa rĩu mũndũ mwenyewe ndũĩ ũhoro wa maũndũ marĩa patient arakĩrwo matingĩthiĩ gũkĩarĩrwo na kũu no patient we mwenyewe angĩrutĩra no oke arĩa moyaine nao rĩ mekĩte nĩkĩ aingĩ nĩ gũteithĩrĩria atumia mathũkagĩrwo mũno family planning nyingĩ akorwo nĩ endete mũtumia nĩ kũrĩ athuri mebatara family mũndũ ũcio aigua mũtumia wake arathecwo ndawa ya family planning kana amĩrĩa ndawa cia side effect nyingĩ mũno atumia tondũ mangoraga kũrĩa kwa beta maũka kũnja ndagĩtarĩ nĩ ndameria gatawa ndagĩtarĩ nĩ ndathecwo cindano brida kuma January nginya December ũngĩaga kwĩra nĩ ndakuma ndathecwo ndirĩ ndona period ciakwa ũngĩaga ndagĩtarĩ nĩ thecagwo kuma ndatumia family planning ndagire varicose veins mĩkiha yumagĩra gũkũ ũguo ndagĩtarĩ nĩ ndunguhaga mũno ndatumĩra family planning nĩ ngĩa infection cia yeast kaingĩ ciĩkaga cigĩcokagĩra pressure yakwa nĩ yambatagĩra so he mathĩna marĩa atumia magĩa kumana na family planning nĩ tondũ wa hau mũthuri akahutio
ukorwo ni ndi muthuri ni wega ndore family yakwa tondu family planning ni kiundu gia family planning ibagwo ni mundu ina family na niho njikara ngira twire tutwitu eko wendo na muthuri eko wendo hikite family tigana nayo etagwo uzazi wa mpango uguo ndwendo ngiuga ni abanga family utaina family na kio hau ni hakinyagira mundu akirwo to mutumia aku ni aremwo ni family planning ciothe ri gutire njira oneka iramuteithia kae muthuri utangiuka utwike atia twitikire no ukire njira ingi badala ni kuri gutumira mibira ni kuri maundu ta macio mangi to ni kuri nyamu ta calendar utarathi kuiria safe utara safe days ni kwi maundu maingi muno megie family tratu to nginya utumire ndawa na ni rego to advice amu no uke clinic-ini tugeteithia gutara thiko ciaku ni thiko iriko cie safe ni thiko iriko njega ni naga ni ngwira ta ile twingi twoka urumenda kuigua muno ati thiko iriko safe na iriko stari kiria thiko iria safe citaragwo kuma muthenya wa mbere wona period yaku muthenya wa mbere that's your first day of your cycle ucio muthenya wa mbere redo hold on there because twenda guthie break nigetha tugicokereria ri ucokererie na guthomithia atumia uhoro ucio wa safe days na maundu maria mangiko ni undu hihi mundu tarenda gukorwo agika vasectomy turathi na mbere na kunyitanirira na ndagitari Ngesho Wambui agithi na mbere na gututhomithia uhoro wa vasectomy na tukirekereria ikereka ria mwisho no tukwariria hinya wa undurume tondu ni njui niguo murehire haha sindio tu hinya mugirire yakumwira uria mugucokereria hinya wa undurume ni undu wa maundu mathie na mbere bazuka iendelee tugathie haraya ni turacokereria Kameme TV muthingi wa ruriri Orerorera Kameme TV. With GoTV bringing you the best international football, the hottest WWE superstars, Are you surprised? and brand new episodes of your favorite local and international series, you don't want to miss a Mega March. Acknowledge me. Refresh, no stress, get more. Yes. So stay or get connected and get amazing entertainment all March long. Yeah. With GoTV. Love it. Penta Mabati athondeki na endia a mabati ma kiriu riu twina wabici njeru haha Penta Business Center Ruiru barabara-ini ya guthie Kamiti wenda kwigurira mabati tucerera wabici-ini citu kurigania na Shell Petrol Station utungata witu ni ugacerithitio niguo gukuhe mweke wa gwithurira mabati maria makwagiriire na thogora mubacirire ataramu aitu makurengagira mabati kuringana na size iria ukwenda watu ni kugita wicirie Penta Mabati tondu tukoragwo na mabati ma kugita nyumba yaku kiumbe ya guikara estates ona nginya nyumba nene cia makambuni na nitukuheaga warranty ya miaka 15 marĩhi nĩ mabacĩrĩre tondu urihaga deposit ya 50% balance ukareha twakinye mabati haku nja nituheanaga free delivery guothe bũrũri-inĩ nyumba ni mabati na mabati ni Penta. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie thĩinĩ wa Kameme matũra-inĩ. Kesho mtu asikutishe. Kesho hakuna kutisha mtu, sawa? Mũtongoria wa Azimio Raila Odinga kuga mũrũrũngano ũrĩa ũbangĩtwo gũkahanĩka mũthenya wa rũciũ no ũgathiĩ na mbere gũkũ akĩũria arũmĩrĩri ake makeyumĩria kwa wĩingĩ. It will not happen. We will not allow you. Mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto kũruta mũkana kũrĩ ngwatanĩro ya Azimio igũrũ rĩgiĩ gũtwara mũrũrũngano wa thingira-inĩ wa iregi gũkũ rũhonge rwa borithi rũkiuga mũrũrũngano ũyũ nĩ mũgarũ na watho. Na arĩmi kuma kaunti ya Nyandarua kwambĩrĩria kwamũkĩra bataraitha ya raithi gũkũ thirikari ĩkĩranĩra kũgũra bataraitha makĩria.
turathie na mbere na kunyitanira nawe Kameme TV muthigi wa rurire ni ngwendete muno tondu ni njui wi mundu wa bata na ni njui gutire kindu gigakuinainie tondu Ngai akumbirie hotane na riria ugetikira kuhotana kumana thiini hatiri mundu ugakurugamia na no tugutonga in the mighty name of Jesus. Twina ndagitari Gishwa Wambui agithie na mbere na gututhomithia uhoro wa Boringo na Ngai ya vasectomy. Boringo na Ngai kohana atia riu atiriri ni kurekereria turarekereria na nigetha tuthie ikereka riu ringi ria gucokereria hinya wa undurume turi parting shot ya vasectomy na mathina maria irehaga hormones kana hihi kwina changes ciukaga. Kindu kiria ngenda kuga ni ati hena maundu matũra thĩinĩ wa meciria ma mũndũ ta atĩ nĩ ekire vasectomy ũguo nĩ ũtũraga wetereire ona tũrĩ mũgongo ũreciria nĩ vasectomy ona wahahũka no vasectomy ona igua kaundu guothe ona wathi mathugumo kuigua ta mena thina wahikore mathugumo muno he mathina maingi uri tura wiciritie to no ekire kaundu uguo ni wege anxiety right kwa andu makiaga nginya toro kwa andu makinya handu magakoragwo nginya ni matwikire confused tondu urucio no amaffecte meciria mao ni mekire undu no ni marigagwo atiriri tondu aiguite mundu ekwanga ndangicokera ri ingicoka ciana ndikagĩa ringi yani hena guilt iri turaga thiini wa mundu na ikiri ona maundu mangi mayukanagia na guilt ore makanagia na kuga ati wina anxiety ni urarigwo what will happen in future right hagikinya handu ciana cia kuira wae nacio ni hagia tragedy ni hakinya handu ukona ri mutumia ni ugakimuhe rutha agithie handu hangiki uguo tondu yani he maundu magutura makuhauntaga ya uturage wona utenda thina uguo maundu macio mangi mothe mokaga thutha-ini matiukaga directly tondu wa vasectomy mokaga tondu wa riri anxiety uhoro wa gwicira uhoro wa psychological uguo na uko mune agaga toro higwa mune agia mathina ma kuriganirwo mathina ma meciria maingi muno uguo ti ati tutingwa ni vasectomy ya marehire ona ni ukora mundu utura hutagia ngorori haria ko turacihutagia kuigua to ko vasectomy ni gutumaci ira ngorori na githweri utura uci jitingeiba thiku cia mbere kugia na tumauta tu uguo tondu wagoromia handu ena gacanjare gothe na mbere so nta thiku igiri ithatu cia mbere thiku ici ingi kuma ina hau no menya no weke vasectomy no cioka tume mutumia ohenda thiku icio cia mbere ala tondu riri sperm ikaga uguo ni ikaraga thiini wa vas deferens okay kahinda taga wiki igiri nginya ta mweri rege cia umina ci vas stie cia kinya haria harengerwo hena cigukirite mwena uyu uguo no hakinya handu nyingi ugagithie bazuka uri mutumia wako kayarathire aithia tondu riri yagithire tonire kiro vasectomy last week ri right na ndio okire ndirakoma nake hana ni ndimwe vasectomy tutingiwa nikaga immediate tikindo giwa ne immediate atwaheo solution ya tha icio nikio tuheana around 3 months right tondu wa gweterera ni wega gweterera around 3 months getha kiria giko githiini wa first difference karia gake na rugongo karia gake na rugongo ciko cia clear ciko cia kiaga hinya getha ndwagitume kiria gatume go vasectomy vasectomy hari ni tikindo ingi advice mundu athi eke na muno arumia itu na vasectomy marabatara dawa cia kuongerera sperm count marabatara dawa cia kuongerera hinya wao marabatara kugia na atumia ona matihikanitie kwanja mathi mege vasectomy kinya gwitu matirahikania cioka wele mundu ajigu kabata ona actually did understand ni kwira apply yes tutire turahikania anake akora mwana kwa miaka 40 ndahikanitie kuria gwitu ni ngwira riu tondu ndimenya no ngihota kwa address issue ino pio toni njigo horo cio kindakaria atikorage anake miaka 40 45 matie na atumia matie na ciana na kenge cio abo ikaite gwa Kameme akeri horo vasectomy isi kaundu ndiona ukorera gathira tiri unachinda kiasi wali horo vasectomy na nginya ona wali horo vasectomy matihikanitie maandasho macio matire nao atumia ni magire mathina maingi na muranga maraheo ithathatu githatu ona guo tukwarira badilisha ni ahe tu wira wa kuhunjagia kumahunjiria kumera ba ukihikaria ni nyenda tu andu mamagie twana tuingi so ndikona thina atira family planning no kwenda nyendete twana tonyo na tutiganitie cukuru yakari makutura rira ri ciana ni cigana ira cia 18 30 ira cia class 6 and 25 leo ni cukuru area ciana nyana nyingi biu ala ithe gwitu twakinya handu twatukanira irathi twatukanira cukuru twatuka NOT examination center okwata satima ekero thie diara maikere kwa ciana etona mataya kinya cukuru thia kinya ciana igana rimwe ri nguri atiriri mugwa gutukanirwo niki so vasectomy tikauza uko tukidiscuss tha ici kwa gutu nyandaro hati aro kara apply twawo tuka tuthomithia andu tumere kiria makuria ati ni mwe ikire vasectomy na tunuthu twanyune njohi gutuka vasectomy uguo ndirabatara ati vasectomy cio mwathira mugitwira tutigucienda uguo iyo ni parting shot yakwa iyo tutigucienda twabatara ciana nyingi cigire ati mathina ni mamwikire vasectomy yako yako reje wago okay reke tukio buri ugo tutindikire muno no na to mathina muno
nĩ kanuthu gaka gathuka vasectomy na hunjia me kũrĩa wa njohi na Nyandarua itu muoe itura ritu ya wa njohi tondũ kũnyuo njohi piu na ndio kana nĩ tũrĩa tũbuataga rĩtwa wa njohi tikĩrĩgarũre witũ rĩ manyua njohi mũno na to wa njohi nginya Nyandarua yothe nĩguo kũhuana ũguo ahunjia nĩ ngũmũtũma wĩra mũhoere andũ acio magĩe atumia matige njohi icio na matige kũ vasectomy nĩ mũndũ vasectomy mekirwo tene no itũ nĩ reversible itũ to no gwĩtiga njohi matiga njohi ici rĩ vasectomy itũ nĩ atuĩka reversed na maũndũ maitũ moke wega so ũguo nĩ wega namba nĩ wega address rĩrĩ wageci right tondũ ta vasectomy nĩ wega nyitithania na fertility ya athuri tondũ nayo no factor ira affect andũ aitũ nĩ factor nene mũno athumbũra andũ aingĩ mũno male infertility it's on the rise andũ aingĩ nĩ magĩte mathĩna mũno tetũgaga atĩrĩrĩ ndagĩtarĩ ndoka gwaku ĩ ndarĩ mũtumia wakwa tondũ ndohaga nda ona discussion ya mĩciĩ ona mũtumia ũcio na mamu wanyu tũrakwĩra tondũ wahikirie thata gũkũ rĩ ugaga nĩ ngatuo rĩ utuirie atĩ agithe tuige ecirwo wa nyina wa cirwo na nĩguo na mwĩtu cia mũthaka no mũndũ ndarĩ amenya atĩ kũrĩ o maũndũ mangĩ mangĩkorwo nginya nĩ mũriũ wĩna thĩna so thaa ici tũrauga maragaya na 50-50 factors iria cina mũthuri na iria cina mũtumia nĩ ciganaine na ithuĩ itũ ĩrathiĩ na mbere tondũ nginya mandacũ gũtirĩ ũrĩa wĩna mbegũ icio enacio no hinya wa gũthiĩ gwĩka gĩko gĩa kĩhiko rĩ ndarĩ na nginya hinya ũcio that means tũkongerera chances cia mũthuri cia gũkorwo na thĩna ũrĩa mũnene then tũgĩthiĩ na mbere tondũ twĩka research tũgĩthiĩ na mbere na gũkorwo tuĩria nĩ tũgũkora arũme nĩ makorwo makinyĩtie 60% atumia mevote ũhoro wĩgiĩ kũgĩa ciana na nĩ maũndũ marĩkũ macio ma-affectaga atumia wa ngeci marĩa mangĩ athuri marĩa mangĩtũma matigahote kuohanda magũtũma atumia mamohenda kĩndũ kĩa mbere nĩ gũkorwo homoni yao ya mũndũrũme nĩ yacokire thĩ ũguo matingĩhota gwĩka gĩko kĩa ũhiki kĩndũ gĩa kerĩ nĩ gũciarithia mbegũ cia ũciari ũndũ wĩtagwo spermatogenesis kana harĩa mbegũ cia ũciari cirathondekerwo rĩ nĩ ciathondekwo cia kũigana kĩtagwo low sperm count nĩ nyingĩ mũno arĩa mena low sperm count nĩo tũmĩtaga oligospermia na wacio angĩ nĩ arĩa mena zero sperm count blanks no cio rĩu nĩ mũndũ ũmwe wahuana vasectomy blanks atĩ ũrakora atĩrĩrĩ nĩ ũrathiĩ gĩko gĩa kĩhiko nĩ ũrahota gũkenia mũtumia waku na njĩra njega ona kiateka nĩ arekeria stika kwanyu mũrango-inĩ atĩ wache kupigia majirani makelele wacha warare ĩ tondũ ũrĩa ũkubagia kũu nginya andũ othe ndwekaga makome no nawe kĩrĩa ũraruta rĩ tũngĩthiĩ tweka kĩrĩa tagwo seminarisis kana tweka analysis ya hinya ũcio waku wa mũndũ marũrĩ tũkona there is zero sperm count no ũcio no ta mũndũ ũcio wa vasectomy ona ũcio wa vasectomy ĩkoragwo na zero sperm count nawe kuri arũme matekĩtwo vasectomy na mena zero sperm count tondũ waki kamukia ku vas deference ngũria no kahinge tondũ wa maũndũ mangĩ no kori gwanagia trauma kana kaũndũ ge injury kana waneko previous surgical history kana wanako na mathĩna ma infections mũno cia chlamydia gonorrhea mĩrimũ ya kũgwatanio kĩmwĩrĩ mũndũ ũcio akorwo ena zero sperm count kwĩna ĩngĩ ĩtagwo retrograde ejaculation atĩ nĩ tondũ wa mathĩna marĩa maikora mũndũ rĩ handũ ha sperm ciauma ciũke ciume nja ya urethra rĩ ciracoka thĩinĩ wa bulada thũngĩ ya mathugumo ũguo mũndũ wakũra nĩ ndagĩtarĩ tondũ nĩ ndoka ũguo nĩ kũrĩ kĩndũ tagwo retrograde ejaculation atĩ handũ ha ithi na nja handũ ha kuma thĩinĩ wa urethra rĩ cigacoka thũngĩ cigacoka ngũhe example na njĩra na mbica nĩgetha mũndũ understand thĩinĩ wa ũciari wa mũthuri ũguo tũkũroraga rĩ hena handũ ta tuge Nyĩrĩ na Mũrang'a na Nairobi icio nĩ ituo cigana ithatũ haya Nyĩrĩ rĩ niho testicles cirĩ kana niho mbegũ cia mũthuri cirĩ Mũrang'a niho bladder ĩrĩ roundabout ĩrĩa harĩa kenori hau niho prostate gland ĩrĩ hau niho ngai ya mũthiori ĩrĩa wa mũthiori ĩrĩ from there Nairobi rĩ ni farakana highway super highway rĩ niyo urethra stage githĩti hanya makĩmara githĩti ũragĩciona maitho haya agĩkorwo sperm kuma kũrĩa Nyĩrĩ stinoka cioka ciakinya Keno ciathiĩ na Mũrang'a handũ ha ciũke na super highway tondũ gũthiaga atĩrĩ wa ngeci mũndũ ũrũme hĩndĩ ĩgĩko-inĩ gĩa kĩhiko rĩ barabara ya kũhingwo ĩhingagwo mwena ũmwe nĩgetha sperms ndũngĩhota kũruta mathugumo sperm cikiumaga ũkahingĩrio mwena ũcio no hakinye handũ tondũ wa tũmathĩna twa kĩmwĩrĩ ũkore nĩ ciacoka mwena wa Keno ciathiĩ Mũrang'a ũguo waikara Nairobi wetereire mũndũ stage ndũngĩthika ihinda kanini ũgĩthiaga ciakuĩ gũka ciũkaga ciakarĩ ciuhĩte nginya ho nĩ ta ambulance cicikagĩrwo barabara ya mwena ya kuma Mũrang'a ciugĩte cioka gũtirĩ kĩndũ kĩngĩcoka kiuma mwena ũrĩa wa Buranda ciũkaga nyagĩtie mwaki ciũkaga cigagia ũkoraga rĩtwa ũrĩa makanga makayore macukagĩra bara rĩu ona matengera makomo mathiĩte marũgĩte ngari ĩgĩthiaga ũguo rĩu kũrĩ kaũndũ ta kau ũguo then
haya iyo nĩ njĩra ĩmwe ĩtagwo retrograde ejaculation ile ndakwĩra mbere nĩkĩ nĩ oligospermia kana low sperm count low sperm count gukorwo ati hinya wa mũndũrũme rĩ nĩ ũnyihĩte gũkĩra 40 million mũndũrũme wothe nĩ millionaire each and every man there arũme amwe na kuma mũkamenya mũmillionaire mũgetiaga low sperm count rĩ yũkaga nĩ ũndũ wa kĩ nĩ gũka tondũ hinya ndũnathondekwo wa kũigana nĩ ũrĩire ma kũrĩa ũrĩire ma junks ũguo sperms cirathondekwo cia kũigana then kwĩna pH kana acidity no kona ma infections magĩtũma iria ciĩho cikue mũno ciko iria cironeka citinjiganu ũndũ ũngĩ no cithũke shape gabegũ ka mũthuri akoragwo na mũtwe ngingo na gating'oe gagoka na kĩũngũyũ no hena factors ingĩtũma gakorwo na morphology njũru kana shape ĩtarĩ njega no korwo na ciongo igĩrĩ no kore kena mũtwe na mũting'o gatirĩ na ngingo no kore kena mĩting'o ĩrĩ no kore nginya ona mũcwimĩre gatira swim tugaga nĩ forward progressive tugaga kagũ gũthiĩ na mbere tukirora na microscope tuona kabatĩte karũkokĩte na rũgongo tukamenya kau nĩ kega ũngĩona gagĩthiĩ na mwena kana gathiĩ horizontally kana karathi gaikĩte na kĩanda kana gatirĩ na hinya wa gũthiĩ nĩ kaboeku nĩ karongoya na nĩho nderia andũ arĩa manyuaga bangi na magucagia thigara nĩ tũrebaga ĩni tũngũyũ tũrebaga wakora nginya gatirĩ na megutha nĩ kaboeku twakora microscope tuona karathi kaboekete gatirĩ na hinya ũcio no njambia kauga it's true serious ena chemical ĩtagwo tetrahydrocannabinol ĩrĩa HTTC ĩkaga ũguo ĩtũmaga njamba nĩ igua atarĩ na megutha mũno yagucia bangi angĩ makwĩra ndagĩtarĩ niĩ ndĩ megutha mũno ndagucia Kenya no ndarĩ amenya nĩ tũngĩthiĩ kuona atĩ onao nĩ magĩaga infertility mũno o acio magucagia tondũ nĩ magĩaga tũthĩna twa morphology kana shape kana nginya ũrĩa cirathiĩ mobility yacio ũrakora citirathiĩ na njĩra njega nĩ tũramboeka nĩ tũranogerera na tũngĩkinya tũthiaga tũtarĩ na mwana tũrathiĩ tũgacoka na kĩanda handũ twambate na njĩra njega na andũ arĩa magucagia thigara bado no marĩ mathĩna macio so tũkareba ona tuo thoko tũtarĩ na mwĩrĩ mwega kĩu nĩ kĩndũ kĩngĩ gĩtũma mũndũ agĩe low sperm count ĩyo ĩngĩ nĩyo ndakwĩra zero sperm count ndakwĩra nĩ kĩndũ kĩa mbere kĩngĩtũma ũgĩe zero sperm count nĩyo twamĩta vasectomy wĩna vasectomy ĩwa zero sperm count kwĩko na blockage o yothe ya vas deferens itarĩ o rĩu ya vasectomy ĩtondũ ya infection na injury na maũndũ macio mangĩ mothe kana surgery wanekwo hau mbere-inĩ nĩ wagĩa no ũrĩa twĩkaga wagĩa tũhota kũhe mũndũ ndawa ĩkahingũra mĩkiha okorwo nĩ ũcio ena infection kana ũcio ena low sperm count tukahota kũmũboostera hormone ya mũndũrũme akahota gũperform na njĩra njega ũndũ wa kerĩ akahota gũciarithia mbegũ cia kũigana ũndũ wa gatatũ cikahota gũtuĩka delivered na njĩra njega tondũ nĩgetha mũndũrũme ahote gũtũma mũtumia wake ohenda no nginya angĩthondeka hinya ũcio wa mũndũrũme secondly hinya ũcio ũthondeke sperms ciathondekwo no nginya cituĩke delivered kuma harĩa thĩinĩ wa testicles cithiĩ epididymis nĩgathiĩ tũkarĩa ciambaga kũigua cimachue from there ciabatarania cikageria vas deferens cigatwarwo nginya urethra-inĩ cigathĩa cikauma hangĩgĩa na gathĩna o wothe njĩra-inĩ yothe ndakwĩra rĩngĩ no korwo testicles cina gathĩna andũ nĩ magĩaga nyamũ citagwo hydrocell angĩ nĩ magĩaga tũmĩkiha tũimbatagwo varicocele kwĩ andũ magĩaga pain kwĩ andũ magĩaga atrophic testicles atrophic nĩ kuuga nĩ tũkundera gakora tũnyihire tũmire na nginya tũngĩ tũhandanaga tondũ wa mathĩna maingĩ mũno andũ arĩa mekaga mũno chemotherapy nĩ ũkoraga nĩ tũraharden andũ matũmagĩra ndawa cia kahinda kanene nĩ ũkoraga nĩ magĩa mathĩna macio metagwo atrophic testicles atĩ nĩ tũrakundera tũranyihire mũno ũguo nginya tũhota gũkũrithia hinya ũrĩa kana mbegũ iria cia mũthuri na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire ũguo ũndũ ũngĩ no agĩa kanyamũ getagwo epididymis thito-inĩ rĩ no hagĩe ironda kana hagĩe iroruha tondũ wa infections ũguo cigatukana twathi batwakwĩra nĩkĩ ici mbegũ ciaku hinya ũyũ warehe haha rĩ nĩwoneka wĩna acid nyingĩ mũno na pH igũrũ mũno ũguo nyingĩ citirahota gũkorwo cina mwĩrĩ mwega na atumia aingĩ nĩ magũkwenda ndagĩtarĩ ndimenya nĩkĩ twakomana na mũthuri wakwa njiguaga nĩ njiguaga ruo rũingĩ mũno nĩ njiguaga cia njina nĩ njiguaga ta kũrara kũũru mũno tondũ cina pH ya igũrũ mũno nĩ cia bacteria pH cina ũgagatu mũingĩ mũno na mũtumia ũcio nake tondũ akĩrĩ mũtumia wa mũthuri ũyũ rĩ hau hawa gĩkuĩte ro ũrĩa nĩ mũthira yayo gĩa thĩra no ũyũ ũngĩ rĩngĩ tondũ wa infection ciake tondũ wa infection yakwagĩte rĩ no citũme cirarake mũno pH yake ĩgacenjia na nĩho ũkoraga nĩguo twĩra atumia aingĩ ũngĩkaigua nĩ cirakũraraka kana cirarehe thĩna nĩ wega kuona ndagĩtarĩ tiga gwĩciria atĩ
ni muthuru waku wina thina kana wewe wina thina Yeah. mwaguru guthi inyueri mwandamana Right. to identify atiri muthuru wewe wina thina mutumia wina thina tondu infection icio ni undu ungi munene uraki affect andu aitu uhoro wa infertility kaingi ni okana na njira jo cia korwo mundu ucio akiri na mathina ma infections mathina ma manda cio ni mangi namo ati mundu ndarahota ku raise to the occasion so hatire undu kungihoteka no nginya kungihanika uguo for you to deliver the Federa no nginya no nginya ungiamba hama irirukio tondu ndungiuga ati mutumia ku ndaroha ndai na mutithia nake true aokiruta ku gutie kundu angiruta uguo no nginya primarily kana kiambiriini fiu haria thi no nginya kindu kia mbere ukorwo we mundurume ria ndacio yaku ri sawa yes bazuka yaku ndirahota kuga riu ne kanu kumani na hau na cio cituike delivery na njira njega na to nginya mundurume akiri niki gitumaga bazuka yage kuga ni kanu mathina ma rori bido ni matiganite wa ngeci witu na ndakwira tamaita maundu mana tamaita mana kwi mundu tugaga no wa rori bido ucio ni uria ni agwithie kuma kaya uria acoke kuria tirifu imwe na acukia thie wega kuma ina hau ngari no ithambirio na igwo parking ndegethi kundu yo wona mwene auga he ngari yakwa nyendaga ithie round imwe yakinya town nginya haria macimba igathie hau ha Better Health kuma hau igathambio kaigwo parking na tigwo kwagirire etagwo rori bido kwina engi nayo etagwo premature ejaculation kana early ejaculation iyo nayo ni iria riri wakinya haria utisi ngari cia kayoreri ugachocha ngari yaku bakanga bako rĩngĩ maria maugaga kũrĩa betagwo zangarewa maugaga we igira yakwa rĩ nganya ithiaga kwanja rwĩmbo nĩ rũrĩa ĩkaroria bakanga baku nĩ zangarewa ereka ngambũra ta wakwetagwo zangarewa ya kayore ũyũ ũthiaga na nganya ĩrĩa rauga akaugĩrĩria ĩkinya stadium rĩ ĩgacukithia athii handũ arĩkũ athii mathiaga magĩcuka arabu arĩa ngari ĩgĩthiaga agacuka karũga ngari no ĩkomire nyingĩ ĩkaigwo kando hau stadium ĩgathambio ĩkerwo rĩu ngari no ĩkomire handũ harĩkũ ĩgatindĩkwo mwena ĩgatindĩkwo mwena ĩgathambio atĩ thia gĩcukithagia athii barabara ũkora angĩ maumĩra nginya ndirisha hĩndĩ ĩyo Zakaria no biringi atĩ nĩwe nganya yathiĩ kĩhũra burendo cia biringi yakinya harĩa ũguo stadium kaigua thiĩ kumbandisha-inĩ angĩ discreet angĩ mũrango-inĩ wa ndereba angĩ kũrĩa nja ndirisha-inĩ chwando kũrũga ngari ĩgĩthiaga ũkaigua ndereba onake nĩ acũnga ĩkaũhũka magũrũ ĩkaigwo kando ũcio no thĩna ĩtagwo premature ejaculation ya mbere watwĩra nĩ rolibido ĩyo nĩ ya kwaga kabisa rolibido kuga atĩrĩrĩ libido wĩnayo no ĩrũ atĩ ukire kuma kayore haria utisi waku wa ngari achocho wega yakinya macimba ri yacukithia thio o wega ndegithie tirifu ingi ya tirifu imwe ni etagwo rolibido ya kere ni ejaculation ino ya gucukithia thi dangerously no kubarabara recklessly yakinya na ucio noguo no thina nĩ thĩna bado na kaingĩ umana na ũhoro wa masturbation arĩa maneka masturbation kaingĩ nĩ mekoraga matihota control ũrĩa thii maracuka uguo iko waneka iko ngari yaku ndikoragwo na kia waneka uria ri ukoraga mirango nduhotaga kuhinga murango wega uguo athii macukagirwo haria makinya acio ya tuba acio athii makanji kumira ndirisha yake makumira murango na ngari gate igacunga mundu mugire amenyo ndauga haya iyo ingĩ nayo nĩyo atĩ nĩ ũndũ wa kũmenyaga gwĩka kĩndũ gĩtagwo masturbation atĩ rĩu wathi kũrĩa ciugaga mbu ĩkaigua nĩ kũgũrĩrwo ũrethia rĩu atĩ ũrenda gũtũraga watũikia riko we kũgĩrio mbu nene mũno ũthiugaga nginya mbu athii waikwa rĩu meka atĩa ĩbacukĩra barabara ĩyo ĩngĩ nayo rĩ ĩtagwo ED erectile dysfunction iyo niyo athii aria njugaga macukagio nja ya stage okora ndereba umwe okuria umwe uguo gacukithia nja ndwĩrwo nginya ngari ĩngĩre stage ngari ĩngĩ ya kũingĩra stage naguo ũcio thĩna rĩ ũngĩ ĩgacukithia athii gũkũ nja ya stage nginya kanjũ gakoraga kanjũ nĩ hathĩra tondũ kanjũ yendaga athii macukithio ho endaga ngari ĩngĩ ya gũcukithia athii thĩinĩ wa ngari wa stage nĩ mbara ĩngĩ nyingĩ nene mũno na ndũngĩkiuga atĩ kioski ciaku stage citiragũrwo na athii yaku gũcukithagia nja maũcoka bathi atia kũrĩa thĩinĩ bakagũre kĩrĩa ũguo na infertility nĩ yagĩa tondũ wa gũcukithia athii nja na macio nĩ ũkana maũndũ mangĩ ĩtagwo ED kana erectile dysfunction atĩ kaka atĩa ĩyo wachocha ngari ũguo harĩa kaugĩrĩria kauga biringi ciothe kuo kauga ngari ĩno nĩ njega nĩ nganya wakora ona rethi ndĩrahihia wega ikangarĩkĩrĩria gai
no ndereba na ngari yake ti njega. Mutangathie sawa. Mutangathie ya guciria customer baragĩũka. Bondi rĩ. Bondi sawa. Bondi nĩ nganya. Nĩ nganya. No rethi. Iciki. Ndanyita. Ona ikaro hau ũguo kona thi bauga ai ĩno ndĩrathiĩ. Ũkona bakaingĩra rungu. Ũkona bakaingĩra rungu. Atĩ hutia kĩrĩ. Ũkona hutia ngai. Hutia ngai rĩgatho kana ngari rĩgũka atĩ kũruma. Ũkona rĩu athi manji gũcuka. Tiga no horo ũcio. Atĩ ingĩra rungu. Ingĩra rungu yake ndeba nĩ rethi. Hutia ngai. Hutia ngai. Tĩra ngai tuone kana kĩraĩ gĩkuoya. Atĩ tĩra ngai. Tĩra ngai. Tondũ mathĩna macio rĩ. Ũkona athi manji kuuma ũmwe kwa ũmwe. Makacuka. Ndĩrauma stage. Athi magacuka. Arĩkia soendo. Ũyũ ngĩtagwo na ED. Ndakwo horo ED. Ũyũ ngĩtagwo venous leakage. Venous from the word veins. Ndakwo venous leakage. Hutia ngai. Nĩ ngai no nginya. Nakuya tumia meke oi. Nĩ moĩ gũthatha ngai. Makanga mange. Nĩ moĩ kũgwa rungu. Nĩgetha kĩra gĩtireko gĩtiroya. Rĩu harĩa guthũkagĩra ũguo. Mathĩna mau tũkũmanina atĩa nĩ kũrĩkĩrĩria tũrarĩkĩrĩria. Nĩ hena kĩoneki gĩa kũhona. Ya, gũtirĩ okay, kĩrĩa gĩthaĩ nĩ ku-identify. Ũgetha ku-identify thĩna gũtirĩ thĩna ũtathiraga. Kĩrĩa gĩbataraga nĩ thĩna wa-identify ũmenyeke nĩ ũrĩkũ. Nĩgetha ũhote kũgĩa kĩhonia. Actually wangeci witũ ndũkĩ. Atĩ kũrĩa atumia moĩ kũgwa rungu. Arĩkia. Angĩ mambĩkagia haikai. Angĩcũrĩkia tabarĩra ĩno. Nagĩrĩ makĩũĩ kũhuha. Rĩu rĩ, haya. Rĩu angeci witũ wagĩkora mũndũ ũcio. Okay, nĩ kũrĩ solutions. Nĩ kũrĩ ndawa. Nĩ kũrĩ ndawa. Mũndũ ũcio wĩna mathĩna macio ma kwaga ciana. Mũndũ mathĩna ma mandacũ. Mũtumia ũcio tohaga nda. Mathĩna macio mothe maũndũ curable. Na no marigitwo na mũndũ ũcio agĩa long term solutions na akahota kũgĩaga na kĩhonia kĩrĩa kĩagĩrĩire wa ngeci witũ. So no acere kliniki cia Better Health tũrĩ handũ Kayole Masimba. No Kayole Masimba nĩ ũkora Better Health hau tũhingũraga Monday nginya Kiumia na mũthenya wa Monday nĩ ndĩra kũ kliniki ya Better Health ya Masimba no makĩnjere hau na nĩ ndĩngĩ harĩa gĩthũragia 45 igũrũ wa Kasmat roi mũno wa Equity gĩthũragia 45 igũrũ mũno Kasmat ya mũno 44 tũiceke difro tũhingũraga Monday nginya Kiumia gĩthĩka tũhingũria kliniki wa gĩcindio kana watigĩrĩire tũrĩ branch ya Daily. Nice. Thika town. Wow. Barabara ĩtagwo Uhuru Street. Right. Uhuru Street ĩ opposite by street na best street ĩrakirwo harĩa njega mũno. Hau the opposite kũrigania na Rwambogo. Ĩtagwo Better Health na tũhingũra Monday nginya Saturday. Na ndĩmere nĩ wega andũ aitũ gũtũthikagĩrĩria. Kũragia ciũria nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũhega. Na nĩ wega wangecio na kũmbe. Okay, he mathĩna maingĩ mahinyagĩrĩria andũ. No mahe namba. Nĩ ngũmahe rĩu. He mathĩna mahinyagĩrĩria andũ maingĩ mũno wangeci. No mangĩario na njĩra tũramaria nayo tarĩ ithako rĩ. Mũndũ nĩ onaga thĩna wake tũtarĩ mũru mũno. It's bad gũka tũikare hatũ serious mũno. Mũndũ wa mũrwaru tũtigatwa mũthinĩkania. No tũngĩaria kwarika ũndũ wake ũguo tarĩ itherũ kidogo rĩ. Onake nĩ aiguaga gathĩna wakwa gatukĩrĩ mũnene. So rĩu mwake mũrathime na ũngĩenda kũnjũria kĩũria no ũhũrĩre thimũ namba 0718 10 10 10 0718 10 nenda kwenda ndĩ gatawa kega mũno gathuri acio getagwo testosterone ga testo plus gokaga wega ĩ athuri acio maigata twakwo ũrĩa atumia thikũ ici ndĩra mabanga ũguo no kwandĩka ũrĩa ũrenda harĩa ka message kwa 0718 10 ũria kĩũria nĩ ngũcokeria na thiĩ na mbere ũtwathi kuona mũbira tuone nyamũ ĩtagwo Qatar na ikuo ndũ makĩhũrana nĩ ndĩa support Qatar ũmũthĩ getha Kethiĩ nyone kana nĩ ũkũgũthwo kana nĩ ũkũgwa rungu. Niĩ ndisupportaga timu yakwa. Wa rungu hutia ngai. Fere ngai. Na ngende barorethire. Atira biriki. No ikona ukona tuko muno ta thaa ithano cio tukumenya rĩa hiũ andũ aingĩ customer aingĩ makorwo marehete. Makorwo marĩ arĩu. Rĩu acio no gũcũnga. Inyuĩ mũthia arabera kuoya rethi gũkũ ũguo no customer yamũkuĩte macũngire itĩire kuo ũguo. Ũguo gakora. Nĩ twarĩkia Ngesho. Thank you so much Ngai witũ akũrathime nĩ ũndũ wa gũka na ndũkore ũguo mũno. Ũkage nĩgetha tũkaranĩria. Niĩ ndĩ thaci ndĩ sawa. Right. Ndahingũrwo mũthenya. Ũguo niĩ hĩndĩ yothe wanja wa Ngeci-rĩ. No 0718 10 ucio wa manda cwa kaihenya God bless you. Jukana Ngeci tagwo 1960. Ni cia kũrĩa Kayole Masimba. Hena bathi ya ndeha haha nĩ mwangu wa hira wa mera. Moke mandehe nginya haha. Bethe Jesse ya Kayole hana atĩa? Akarici me harĩa, wacira wa ndũngũ me hau, animo akĩraki.
Bye. Thank you. Bye. Asante. Cokia ngatho nĩ ũndũ waku ũkorwo ũkĩnyitanĩra na ithuĩ. Thank you nĩ ũndũ wa kwenda Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ, na nĩ ũndũ waku ũkorwo ũgĩtwarana na ithuĩ kuma o kĩambĩrĩria kuma Monday nginyagia Friday nginya Saturday, na niĩ ngoka Sunday. Tũkoragwo na mũharĩrĩria J Muchai, nake director witũ etagwo Chamo, na arĩa othe makoragwo na ithuĩ. Ngai witũ amũrathime nginyagia kiumia. God bless you. Ndũkaneire na ndũkanemene, na no tũgũtonga in the mighty name of Jesus Christ. Bye bye.